Nituragwa rĩrĩa magerio moka mahana mwaki. Majaribu ni kama moto unayo choma imani yetu. Andũ matarĩ na kĩndũ thĩinĩ wao rĩrĩa magerio moka, acio matirĩ na kiugo kĩa Ngai, maima kĩndũ mathiaga o magĩthiraga. Hinya wao gathiĩ ũgĩthiraga, ũgĩ wao gathiĩ ũgĩthiraga, andũ ao magathiĩ magĩthiraga. Kĩrĩa maima nakĩo gĩgatuĩka kĩndũ hatarĩ. No arĩa mena Mwathani thĩinĩ wao, magerio mau mahana mwaki ona moka, tondũ Kristo arĩ thĩinĩ wao, hinya wa Ngai ũrĩ thĩinĩ wao, kiugo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ wao, ona marĩa ahũthũ na ũhũthũ wao, magerio mau mahana mwaki matingĩmanina, tondũ matirĩ ũtheri, Mwathani arĩ thĩinĩ wao.